Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa thinema ya kũnyitwo kwa mũmbunge wa Ruaraka Timothy Joseph Kajwang gĩcokirio harĩa kĩrambĩrĩirie igoti-inĩ rĩa Milimani. Makũmi ma arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA marũrũnganire nginyagia nja wa igoti makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi gĩa kũnyitwo gwa Kajwang ũrĩa gũkinyĩria rũcinĩ rwa Aramithi gũtekũmenyekanaga wega gĩtũmi gĩa kũnyitwo gwake. No mathaa ma mĩaraho ya Aramithi, maobithaa a borithi makinyirie Kajwang igoti-inĩ rĩa Ngong'u na iratathi rĩa thitango rĩgũthomaga atĩ kũrĩ tarĩki 30 mweri mũthiru kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi nĩ ateithĩrĩirie Raila Odinga kuoya mwĩhĩtwa wa kũmũteithĩrĩria kũhagũra thirikari. Kajwang ndanetĩka thitango na arekereirio na mbũndi ya ciringi 50,000 na thũ agacoka igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gũcokia thitango. Thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa mũngũrũrio wa gwethana na ene igongona rĩa kwĩhĩtithia Raila Odinga na mũng'ethanĩro ũroiga atĩ ndũraguoyohio. Jubilee is now arresting people and taking them to court to charge them. They're threatening people with treason and whatever, all these kind of things. We want Jubilee to accept that they lost the elections. Mheshimiwa Kajwang, acting as an advocate, cannot be intimidated in any manner in his action as a lawyer and as an advocate. And everybody saw that he was wearing a robe and a wig. And therefore, we are going to make sure that the people who are acting as officers of the court are not intimidated by court action. Better men than you, more competent ministers than you, have stood the very steps of Harambee House, where you stand today, to issue threats. We were not scared then. Kenyans were not scared then. They have never been scared. We will not be scared now. Kũnyitwo gwa Kajwang no gĩcunjĩ kĩa mũngũrũrio wa gwethana na arĩa marakuruhanio na igongona rĩa kwĩhĩtithia Raila Odinga, mũngũrũrio ũrĩa ũtambũrũkĩte nginya mbunge. Ambunge a mũng'ethanĩro nĩ marĩkĩtie gũtunywo arangĩri ao na amwe ao ta mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo Simba Arati agatunywo marũa ma mũcinga wake ona gũtuĩka nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda acokerio marũa make. Today they have written to our Principal Musalia, to our Deputy President Kalonzo, withdrawing their legitimately and lawfully licensed personal weapons for personal security. They have done the same to many of our members who happen to be licensed in that regard. It may be good for people to know that I've held this since 1993, and at no time have I used it in any incident whatsoever. Andĩki a mohoro a nyũmba ya NTV arĩa onao me ithabu-inĩ rĩa mũngũrũrio ũyũ na arĩa nĩ hamwe na Larry Madowo, Ken Mijungu na maneja mũnene wa kambuni ĩyo Linus Kaikai nĩ maikĩtie ihoya igoti-inĩ makĩenda itanya rĩothe rĩa kũmaikia ngono rĩrũgamio. Kũringana na minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i, andĩki amwe a mohoro nĩ mateithĩrĩirie mĩhang'o ya kwĩhĩtithia Odinga na nĩkĩo guoko gwa thirikari gũtambũrũkĩtio nginya nyũmba-inĩ cia mohoro. We want to make work very easy to them. Let them tell us which police station is ready to receive us. Then we will ask our near 3.3 million Kenyans who attended Uhuru Park to one day, let them give us a date. We are ready to be there even next week on Monday. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 59 a kĩrĩa Kajwang na aruna ake marerwo moinĩte, mũndũ ũngĩkorwo igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia mũndũ ũngĩ kana amũteithĩrĩrie kuoya mĩhĩtwa ya ũtongoria mũgarũ na watho kana mũndũ oe mwĩhĩtwa akĩyendagĩra hatarĩ kũnyitĩrwo mũcinga angĩkorwo akĩgeria kũhagũra thirikari na iherithia nĩ kĩoho kĩa maisha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.